Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe.
hwaini wa muthenya wa umuthi. Gukinyia hwaini gwi mugima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Nĩ thengio nĩ tondũ hinya waku nĩguo watũkinyĩrĩra na nĩguo tũkinyĩtie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthirĩ tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwainĩ agĩgũtaara. Ũhoro wa kũguoyohio thĩinĩ waku, guoya ririkana rĩkoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩetigĩra. Gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano, thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwainĩ. Nao andũ acio magatigana a Isiraeli matigacoka gwĩka ũru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Rĩrĩa mathĩna na moritũ moimĩra mũtũrĩre-inĩ witũ, nĩ tũiguaga tũgĩtangĩka mũno. Mahinda-inĩ ta macio twagĩrĩirwo tũhoyage tũtegũtigithĩria na tũmenyithagie Ngai maũndũ marĩa mothe twendaga, o ta ũrĩa ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Athesalonike wa mbere 5 mũhari wa 16. Kinagai hingo ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria na mũcokagie ngatho maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩguo Ngai ekwenda kuma kũrĩ inyuĩ arĩa mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ mũthenya wa Friday tarĩki 4 mweri wa Novemba kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Ngomongo. Tũramwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers marĩa tũgatongorio nĩ Bishop John Gĩthirĩ. Ngai arokuohora cioho-inĩ ciothe iria wohetwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Magongona mothe ũrutĩirwo ma ndaimono maroharagana. Ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru ũcine na ũtuange magongona mothe ma ndaimono. Na Reverend Rachel Wakuria. Ndambararia kiugo gĩaku, ndatia hinya waku Ngai witũ, nĩ ndatia ũtheru waku, nĩ ndatia ũthamaki waku, nĩ ndatia ũnene waku, nĩ ndatia presence yaku. Wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Mũkai tũgoce Mwathani. Njoya igũrũ nĩndĩ mũbacania wanandirĩrĩra, mũtirima wakwa wananjarĩrĩria, ona itarĩ ikuhĩ Amwe nĩ twagũthathaiya mũno, twakũnenehia mũno, twakwambararia mũno, tũiga wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene. Tũcemanĩtie haha ũtwarĩrie, tũigue uge waku, tũigue uge waku na tũmũhe mabataro maitũ, tondũ twahoya twĩ gũkũ thĩ twĩtĩkĩtie na tũtarĩ na ũcuke ngoro-inĩ nĩatũiguaga. Ririkana nĩ Friday ya tarĩki 4 mweri wa Novemba mwaka ũyũ wa 2022 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Ngomongo kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Jehova moragĩte mwana wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, nginya wa kana. Ũyũ nĩ ũragani ũkĩrĩte wa Saũlũ, nawe waiguire tha, wĩ ũthambagia, wĩ ũtheragia. Gũka na mũthuri waku, mũtumia, mwana, ona nginya mũrata, mwĩgwatĩre irathimo cia Mwathani. Inyuothe mwĩ anyite ũgeni.
tũraithũrana gokinya mũthia tũrage mwĩhokeku nginya mũthia. Ciana no mũikarĩte o nginya mũkĩre kĩnogamĩte yukai tũrũthiĩ angĩmoragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho ciatuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka mũguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie mbere ya Ngai witũ twĩhurĩirie imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Nĩ mwega hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkinyia hwaĩ-inĩ wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai.
na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Nĩ thengio nĩ tondũ hinya waku nĩguo watũkinyĩrĩra na nĩguo tũkinyĩtie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthirĩ tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta ũhoro wa kũguoyohio thĩinĩ waku. Guoya ririkana rĩkoragwo rĩrĩ iherithia. Guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩetigĩra. Gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Nao andũ acio magatigana a Isiraeli matigacoka gwĩka ũũru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ rĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ngĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio. Ndeithĩrĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ. Nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ. Twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meia narua utanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete. Roho waku mũtheru
nĩguo mahote Saitani mwene nduma na hitho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Rĩrĩa mathĩna na moritũ moimĩra mũtũrĩre-inĩ witũ nĩ tũiguaga tũgĩtangĩka mũno. Mahinda-inĩ ta macio twagĩrĩirwo tũhoyage tũtegũtigithĩria na tũmenyithagie Ngai maũndũ marĩa mothe twendaga, o ta ũrĩa ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Athesalonike wa mbere 5:16 kenagai hingo ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria na mũcokagie ngatho maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩguo Ngai ekwenda kuma kũrĩ inyuĩ arĩa mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ mũthenya wa Friday tarĩki 4 mweri wa Novemba kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Ngomongo. Tũramwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers marĩa tũgatongorio nĩ Bishop John Gĩthire. Ngai arokuohora cioho-inĩ ciothe iria wohetwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magongona mothe ũrutĩirwo ma ndaimono maroharagana. Ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru ũcine na ũtuange magongona mothe ma ndaimono. Na Reverend Rachel Wakuria. ndambararia kiugo gĩaku, ndatia hinya waku Ngai witũ, nĩ ndatia ũtheru waku, nĩ ndatia ũthamaki waku, nĩ ndatia ũnene waku, nĩ ndatia presence yaku. Wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Mũkai tũgoce Mwathani. Joya igũrũ nyende mũbacania wanandirĩrĩra, mũtirima wakwa wananjarĩrĩria, ona itarĩ kuhĩ Ye Nĩ twagũthathaiya mũno, twakũnenehia mũno, twakwambararia mũno, tũiga wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene. Tũcemanĩtie haha ũtwarĩrie, tũigue uge waku, tũigue uge waku na tũmũhe mabataro maitũ, tondũ twahoya twĩ gũkũ thĩ twĩtĩkĩtie na tũtarĩ na ũcuke ngoro-inĩ nĩatũiguaga. Ririkana nĩ Friday ya tarĩki 4 mweri wa Novemba mwaka ũyũ wa 2022 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Ngomongo kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Jehova moragĩte mwana wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, o nginya wa kana. Ũyũ nĩ ũragani ũkĩrĩte wa Saũlũ, nawe waiguire tha, wĩyo thambagia, wĩyo theragia. Gũka na mũthuri waku, mũtumia, mwana, ona nginya mũrata mwĩgwatĩre irathimo cia Mwathani. Inyuothe mwĩ anyite ũgeni.
ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Ngai na ndina gikeno kia Ngai witu. Ngakena ni tondu wa kwarahurwo muthenya wa umuthi na ngehokerwo utungata uyu wa Ngai witu, ngehokerwo kigongona giki kia Ngai mutura muoyo nigetha twaranirie nie nawe na tutwarane wega uhoro-ini wa Ngai, tukenie Ngai uria watwitire na Ngai uria watuthurire. Mwathani arogocwo muno. Gia na thayo no gie na utugi wa Ngai na kiugo kia Ngai witu gigutongorie maundu-ini mothe. Mwathani arogocwo. Wi karibu sana thiini wa Theophilus TV munata wa Ngai, aria mari mabururi matiganite, aria mari bururi-ini witu wa Kenya matura matiganite, aria mari online Facebook, YouTube, inyuothe o haria muranyitukiria muri. Ngai witu amurathime muno. Ni ihinda ria mahoya, ni ihinda ria guthaithana na ni ihinda ria gwitikia Ngai. Muthenya wa umuthi ithuĩ ti gũcommand tũgũcommand blessing, ti gwatha tũgwatha irathimo, no kwĩnyihia tũkwĩnyihĩria Ngai, no kwambararia tũkwambararia Ngai wa igũrũ, no kwĩnengerana tũkenengerana moko-inĩ ma Ngai. Ngĩkũririkanagia gũthaithana nĩ kwega, gũthaithana nĩkuo kwa ma. No ririkane ona Elisha ni athaithire Elijah amutigire nguo yake ya iguru. Na ni njui Ngai witu ni mwihokeku ari na rithe witu, na Ngai witu ni ari tha nyingi. Thutha wa mathaithana Elisha agitigirwo nguo ya iguru ni mundu gwitwo Elijah. Ngai ni ari hinya muingi, uguo guthaithana nikuo kwa ma. Na riria turathaithana, rekei tuthaithe Ngai atuhe ugi uria wa ma, rekei tuthaithe Ngai atutongorie ari we, rekei tuthaithe Ngai ni tondu wa wira wake kiumbe, na nigetha tutwarane na Ngai, nigetha turute wira na Ngai, na nigetha twihoke Ngai maundu-ini mothe. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime na mwike wega na mwe karibu sana. Thayo waku ni muingi we Ngai wa iguru, utugi waku ni muingi we muthamaki wa thamaki. Twanahithwo maundu maingi ndundu, no we nduri watuhitha ndundu. Ngai kigongona kia matwanagararwo ni arata magika maundu monene na ma uhinya, no we nduri watwagarara. Ritwa riaku rirotugira. Twanabangirwo kuninwo, no we waragia tuture muoyo. Ritwa riaku ni itheru na riri hinya. Ngai wakwa Mwathani wakwa twanabangirwo guconorithio, no we wanatũteithia ni tondu ni uri tha. Ndeiga moko-ini maku Ngai, ngiguthaitha witikire kundirikana ta uria wanaririkana andu aku atene. Nduri watiganiria athinjiri Ngai aku, ona nduri watiganiria anabii aku aria makuhoyaga na manaroho. Ona nie ndakuhoya utherie na unyamure ndagika-ini na ithaa riri, na nigetha wihokeku waku wonekane wira-ini uyu, no tugi waku wonekane utungata-ini uyu. Ritwa riaku rirotugira Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Tondu ni uri hinya na uhoti, na tondu ni uri thayo na wi mwihokeku, Ngai wakwa Mwathani wakwa ndaria kirathimo iguru ria thuri aya, iguru ria atumia aya, na anake na iritu ona ciana nyinyi ayo twihokeire ndagika-ini na ithaa riri, kigongona-ini giki uratwirire ni ukigwateire. Ritwa riaku rirotugira. Twahoya kirathimo giaku kiria gitongagirira kieha kana maithori. Twetia hinya waku nigetha tugutithie. Tungiuga tutire na mehia na tutire na waganu, ni kwihenia tukwihenia, no horo wa Ngai wa ma ni ukwaga kuri ithuĩ.
ritwa ria Ngai witũ rĩrotũgĩra tondũ twagũthaitha ũtũtherie no twamũre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia na athuri na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrutani waku. Ndetia roho wa ũgĩ ũrĩa wa ma ũrĩa ũratwarĩirie thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Kawangware mũthenya wa Sunday thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Ndetia ũgĩ ũrĩa wa ma ũrĩa umanaga na kũrĩwe, tondũ ũgĩ wa ma nĩwe ũheanaga, ũmenyo na ũtaũku wa ma nĩwe ũheanaga. Nĩguo ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũnjiũrĩrĩria naguo nĩ tondũ wa ũtungata wa thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Ũrerire arutwo aku wamarekia gĩthaka kũrĩ njũĩ ndĩani, na gũtirĩ njũĩ njũru ta mũndũ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, mũndũ arabatarania ũgĩ wa igũrũ mũno, nĩgetha Ngai wakwa mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri wĩra waku ũrũgame. No ndingĩhota, ũtahotithĩtie na ũtahete ũgĩ ũrĩa wa ma. Nĩ kiugo gĩaku Ngai atĩ kũrathimwo na gũkena nĩ mũndũ ũrĩa wahandire nyũmba yake rũnyanjara-inĩ, atĩ nditi cia maĩ cioka na huho citingĩmomora nyũmba ĩyo. Reke ngoro yakwa na meciria makwa na mwĩrĩ ũyũ wakwa ndĩcihande moko-inĩ maku. Nditi cioka cia arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, nditi cioka cia anabia, mathara na diviners, na arĩa mendaga kũng'aũrania na gũtihia wĩra waku, Jehova, cikũndiga o ndĩhandĩte. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church. Nĩwe mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ, na nĩwe ũyũ ũrĩa wambĩrĩirie, nĩwe ũyũ ũrĩa ũraũruta, nĩwe ũyũ ũrĩa ũkũũtwarithia. Ndakũririkania nĩwe mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ, nĩwe mũruti wĩra ũyũ, nĩwe mũheani ũgĩ wĩra-inĩ ũyũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na tondũ wĩ mwĩhokeku, Jehova mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ. Wĩra ũyũ ndũkareke ũharaganio nĩ mũndũ, ndũkanareke ũrugĩrwo nyũngũ nĩ mũndũ ĩhĩe na ĩrĩo, ũcirĩirwo ũru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndũkanareke ũikarĩrwo thĩ, ũthugundĩrwo ũru nyũmba-inĩ cia andũ kana mĩkawa-inĩ ona kana kũndũ gũtiganĩte. Ũyũ nĩ wĩra waku, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ũkuohora arĩa othe mohetwo, nĩ ũkuohora arĩa othe me korokoro-inĩ, arĩa arwaru nĩ mekũhona, na andũ arĩa Ngai wakwa, mwathani wakwa, matakũmenyete nĩ megũkũmenya, na nĩ mekumbũra na manĩrĩre moige Jesũ nĩ mũthamaki wa thamaki, Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndongoria. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe tũrutaga wĩra nao. Jehova, ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Mahe roho wa wendo, mahe roho wa ũtaũku, mahe roho wa ũmenyo, na tondũ nĩ ũiguagĩra andũ aku tha maiguĩrĩre tha, Ngai wakwa, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, no matoranĩrie. Ndanengerana na famĩlĩ yakwa moko-inĩ maku. Ndirikanĩra famĩlĩ yakwa nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, mũtumia wakwa na ciana nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Twĩ moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ, twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega. Jehova, tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndahoya kũhithwo nĩwe, ndahoya kũmenyererwo nĩwe, na ndahoya kũrĩithio nĩwe. Ndetia ũgitĩri waku ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, ngĩkwĩra wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ tũrĩ na mahoya mũthenya wa Friday thĩinĩ wa itũũra rĩa Kawangware. Mahoya maya me moko-inĩ maku Ngai wakwa, mwathani wakwa, mahoya maya me guoko-inĩ gwaku. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩwe wĩtanaga, nĩwe ũthuraga arĩa megũkorwo kuo, nĩwe wamũranaga, nĩwe ũteithagia andũ aku. Ndamaiga moko-inĩ maku, ndamaneana harĩwe nĩgetha ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. No kũrĩ mahoya mangĩ Ngai wakwa, mwathani wakwa, tũthagathagĩte ma mweri 21 ma itũũra rĩa Ndatha-inĩ, me moko-inĩ maku.
nĩ kũrĩ na mahoya me Gĩthũrai 44 me moko-inĩ maku. Wĩra ũyũ ũhũthie no heane ũũgĩ na ũmenyo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kania imoka-inĩ maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova we mwarekanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na nake na airĩtu na ciana, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ona rwa kũnyarirwo nĩ thu, ona rwa ng'aragu, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we
akĩmũrĩkia Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndakana rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũroria ũthiũ waku na kũngĩ, hĩndĩ ya maithori tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Nĩ rwĩmbo rwega na nĩ rwĩmbo rũmwe rwa iria ngũrũ mũno thĩinĩ wa Kenya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na nĩ njũĩ harĩ ũrĩ nĩ watinda wega na thayũ wa Mwathani, na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai, na nĩ watinda wĩna ũtugi wa Ngai. Ta njĩra harĩa watinda atĩa, na kana nĩ watinda na thayũ wa Mwathani. Rũciinĩ twaririe ũhoro wa thayũ. Bwana asifiwe sana. Twaririe maũndũ maritũ mũno, na nĩ nyonire andũ makĩnjĩra maũndũ mamwe ma marĩa tũkwaragia nĩmo maragerera na nĩmo marabatara. Na thayũ nĩ kĩndũ kĩega ariũ na ithe witũ. Na wagĩte thayũ, ona tũmaĩ ndũngĩnyua tũkinye nda wega, ona tũirio ndũngĩrĩa tũkinye nda wega. No wĩna thayũ, wĩna gĩkeno kĩa Ngai, ona nĩ ũgĩaga na breakthrough ya mahoya. Na nĩ tũkũgeragia gwĩciria thayũ ũraga nĩkĩ, na tuona thayũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona andũ a Ngai makĩnjĩra atĩrĩrĩ, thikũ ciao nĩ njega, maũndũ mao nĩ mega, mũthenya wao uma mwega. Ngai witũ amũrathime. Wini clear nĩ ndona akiuga atĩa, Lois Damayo kuria ngadi jethero niĩ ndirona wega kũndũ kũrĩa nĩ kũraihu mũno. Niĩ nĩ ndatinda wega biũ na thayũ wa Ngai. One tanenehia font icio hanini. Godchild na Wini Clear, thank you for updates. I purpose to follow online, God willing. Amen. Jane Gracious, gift official. Me, my day was good. I thank God for His grace and mercy. Amen. Na nisawaji kwa kiuga amen. Clear Jane akoiga amen. Chokila Hub Bishop, mimi nimeshinda salama na amani ya Yesu. Amen. Spola Guru akoiga ndatinda na thayo, Ngai nĩ aheire thayo rũcinĩ. Amen. Ellen Mushene uroiga atia? Tacoka cokia hau nyone Wambui witũ ũrĩa aroiga. Wambui witũ aroiga atĩrĩrĩ, ndatinda wega na thayo na gĩkeno ona kũiganĩra thĩinĩ wa Kristo.
Bwana asifiwe sana. Wambui witũ roiga atinda wega na thayũ na gĩkeno na kũigana thĩinĩ wa Kristo. Waithira wa Njora roiga yes, nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Ngai, ndatinda thibitarĩ kuma 1am to 3pm ngacokeria Ngai ngatho. Amen. Lecho Thuo, ndatinda wega na thayũ wa Ngai. Lecho Thuo nĩ my first cousin, nĩ cousin yakwa akoragwo kũrĩa Gĩkũni na nĩ mũtungatĩri onake. Gwitũ Marecho maingĩ nĩ atungatĩri. Ngai akũrathime mũno Lecho, na ũgeithie Anko, ũgeithie Aunty na andũ acio angĩ othe, na no anjĩrire irio citehana au jaina ndahota gũthiĩ kũmũcaria. Ngai akũrathime mũno mũno Pastor Lecho Thuo kuma kũrĩa Gĩkũni. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Na ira nĩ tũrarĩ na andũ akuu kwanyu, mena mũtumia mũrata witũ ũgwĩtwo Agnes Kimani, nĩ tũrarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kang'ethe. Njamba ĩyo ĩngĩ ĩretagwo atĩa? Njamba ngeni ndungu nguhĩ. Mwandirikania nĩ ngũkena. Nĩ ndĩrariganĩrwo nĩ rĩtwa no he andũ ndĩrakĩandĩkire. Twĩna Mr. Mwaũra, mũthuri wa Grace Mwaũra. Ngai witũ amũrathime. Na nĩ maranjĩrire nĩ moi baba wanyu Lecho. Ona rĩrĩa arĩ cibu no mamũĩ, rĩrĩa arĩ wabici-inĩ cia thirikari no mamũĩ. Mũguti Steven ũroiga atĩ atareke nyone ũrĩa my brother haha aroiga. Mũguti Steven atĩ ũroiga atĩ we wĩkũ? Bwana asifiwe sana. Kaĩ wahitha Mũguti Steven? Kwangu ilikuwa salama salamini. Amen. Salamu sai akoiga nimeshinda salama Bishop. Mary Kaguma akoiga nindokira na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai. Ngumo na ũgooci kũrĩ Jesũ. Amen. Pilisira wa Super Blans ndatinda thayũ. Pilisira wa Njiro wa Thofio ndatinda thayũ. Bwana asifiwe sana. Ũcio nake nĩ ũtũblandagĩra indo iria tũbataraga, indo cia Theophilus, wood, ikombe. Iyo niyo kambuni yake na nĩ arutaga wĩra mũthaka na Ngai agĩkũrathime na gwĩke wega Pilisira. Na twakũheithia wĩra rĩera-inĩ nawe ũgakĩrehe commission. Esther Kanyi ndĩ mwega Bishop, ndatindia thayũ nganyiha mũno gũkorwo ho-inĩ kwa Ngai. Amen. George Kĩaria koiga ndatinda na thayũ wa Jehova. Amen. George ĩno ndĩrakĩmenya kaĩ no tũririe Grace Romani ũyũ aroiga atĩa. Grace Romani eko tũtaũrĩre gĩkĩrĩa gĩkĩ. Margaret Oliversen Wanjũgũna witũ nĩ watinda na thayũ. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Gertrude Priscilla nĩ nyuma na mũthenya mwega. Ngai akũrathime Gertrude Priscilla, na nĩ tũkenete nĩ ũrĩa mũtũcereire na nĩ tũkenetio nĩwe. Na ona Agnes Kimani nĩ njũĩ nĩ mũramenyanire na mahinda nĩmo makunderaga, no Ngai witũ no mwĩhokeku. Glad Ben ũkoiga praise God. Stanley Monye ndatinda na thayũ wa Ngai. Military ndatinda na thayũ wa Ngai. Bishop Irene Nyambura Moro. Amen. Monica Wothaya ndatinda wega amenyereirwo nĩ Ngai. Maginya Mbura I'm wake up good. Here is morning. Amen. Ngai akũrathime wĩ kũu ũrĩ na kũu ũratwĩra nĩ rũciinĩ. Gũkũ nĩ hĩndĩ tũrathagathagĩrwo tũnyeni twa kũrĩa sapa tũrĩega kima. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na mũgĩe na hinya wa Ngai. Tũkinyĩte hakuria njetherwo tũkinyĩte kũ? Kesia Karanja niĩ ndatinda na thayũ wa Ngai na kajuici nĩ gathiru. Nĩ wega ũikare ũkĩmenyaga ũguo. Ona karĩa ndĩnako haha ndingĩkaigĩra haha tondũ njetherwo nĩ ekũhoya na ndingĩmũhe. Aka nĩ kanini. Glad Ben, my first time here. Amen. Karibu sana Glad Ben. Gũkũ gwĩtagwo Theophilus TV. Nĩ tũkoragwo thĩinĩ wa Theophilus Church na nĩ tũkoragwo mwena-inĩ ũyũ wa online tũkĩhunjia kiugo kĩa Ngai na tũgĩetha ũthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Anisege nimeshinda salama, Mungu amenilinda. Amen. Grace Roma nimeshinda vizuri, sifa na utukufu ni kwa Bwana Yesu Kristo. Amen. Josephine wa Joya niĩ ndirĩ ndĩroima nyũmba Bishop, but I woke up very peacefully. We had a powerful time with Reverend in the morning, so I slept late and woke up late. Amen. Ona rĩngĩ mwĩrĩ no wendaga kũhurũka. Githĩ ndũnona ũrĩa niĩ ndamũng'athĩirie thikũ-inĩ cia Christmas. Ndatuaga ndiraigua ũrĩa mũroiga na ngatua ndiraigua ũrĩa mũrorania. Ngageria gũtũmĩrwo message gũkũ nĩ ya Josephine, nĩ ya Glory Child, nĩ ngatua ndirona tondũ ndendaga kũhurũka. Mwathani arogocwo mũno.
Benedict Adegwa ndatindo wega na thayo wa Ngai ngagoca Ngai ni kuhonoka my brother ni kuruga ya ruga ni iraingira muno tacokie my brother nyumba yake ilishika moto jana usiku. Pole sana, Ngai witũ ahotane ũndũ-inĩ ũcio na twahoya kũgitĩrwo nĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe na Ngai akuonekanire. Salume Gitaka, praise God church, I'm fine in the Lord Jesus. Mary Kaguma, karibu Glade, niwakaribishwo Glade Ben na Ngai akũrathime mũno. Muguti Stephen no ako welcome, ucio niwe chairman, national chairman wa the Ofilas TV mahoya mahoya-inĩ na akoragwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa UK harĩa akoragwo hau kĩanda, nona hau mwena ũcio hau kĩanda hau Manchester hapo nĩũkũmũkora hau. Joyce Barnett, all glory to God Almighty. My day was very good kwa neema ya Mungu, baridi tu hapa. Bwana asifiwe sana. Wĩyũmĩrĩrie, heho riũa ciothe nĩ cia Ngai na Ngai atũgitĩre weather-inĩ ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jennifer Ikaho, thanking God for the gift of life, amen. Ona ndirigĩte gũthoma message na Ngai akĩmũrathime, no ũndũ wothe wĩkĩkaga hena gĩtũmi. Win clear ukoiga wa glory to God. Masisiko ndatinda wega na thayo wa Ngai. Sala wanja, amen. Glad Benny agicokia ngatho. Sidi Wadia, wow, it's a good morning from USA. Ngai amũrathime. Joshua ciũri Ngai amũrathime. Catherine Wainaina, inyuothe mũrĩa arathime nĩ Ngai na mũrĩa ahotanĩre nĩ Ngai na mũrĩa aririkane nĩ Ngai na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na nindona Terry Muso kuma Portland. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Ngai amũrathime mũno, thayo-inĩ wa Ngai no tugi-inĩ wa Ngai ũratwarana hamwe na inyuĩ maũndũ-inĩ mothe. Rĩmwe nĩ twendaga gũcithoma mũtikone ta tũriganĩirwo nĩ inyuĩ. Tanjikia mwena-inĩ wa Facebook na tũkĩingĩra mwena-inĩ wa Facebook he kairĩtu gekũnjereire kũrĩa kanitha-inĩ kũrĩa Theophilus Njatha-inĩ mena mami wao baba wa Watĩra no egũgĩũka gegwĩtagwo Kĩbarĩ wa Boy na Barbara wa Njiro. Ndĩmwĩrire muona ndeka ũguo mũnjĩke ũguo, ndĩkerire nĩ thiaga kwao mũciĩ tondũ nĩ kana kanini kamaka. Ndakera ukiniona kwa TV unajua niko kwenu na ninakufanyia hivi na Mungu anakupenda. Bwana asifiwe sana. Kĩbarĩ wa Boy, Barbara wa Njiro, God bless you. Ni family ya John Jonge. Bwana asifiwe. Na Joyce wa Jiko niwe mami wao, John Jonge niwe baba wao, maheire marĩtwa mao mothe. Kĩbarĩ wa Boy, Barbara wa Njiro nĩcio ciana cia family ĩno ya Joyce wa Jiko na John Jonge. God bless you. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Mwena-inĩ ũrĩa ũngĩ wa Facebook nĩndona Jennifer Gĩkonyo, good evening church. Jola Dota arĩo hau. Ngai witũ amũrathime. Winfred Kega, Ngai akũrathime. Jennifer Gĩkonyo, Ngai akũrathime. Cikũ Njoroge, Ngai witũ amũrathime na Ngai amwĩke wega na maũndũ mothe mũtoranĩrio nĩ Ngai. Mũrico B, Ngai akũrathime na gwĩke wega na mũrathime mũno. Blessed Wagesi, Ngai akũrathime. Jennifer Gĩkonyo, Duncan Bogo Chege, na Bogo ni ũkiraga rĩmwe na Ngai akũrathime mũno, nĩ ũkiraga mũno rĩmwe. Mĩrĩgĩtũ, Ngai akũrathime. Ũrĩ Kawangware, Cikũ Njoroge, Evans Monique Tuots, nĩtugaga nĩ tũnini njetherũ. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook, God bless you. Ngai witũ amũrathime na mũgetĩkĩra gũshare, mũgetĩkĩra gũsubscribe channel ya mahoya mahoya-inĩ Bishop John Gĩthiri na Ngai amwĩke wega. Lecho wa Ng'ombe, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Kabuku harĩa nia St Paul nĩguo aroiga. Ngai witũ amũrathime mũno. Githĩ ũmũthĩ ndiakĩgeria andũ a Ngai, mũtikoige nĩ ndĩmũteaga mũno na mũtikoige ndithomaga message. Nĩ ndĩrerirwo nĩ mũndũ mageragia gũtũhutĩrĩria ũguo igũrũ tũthiĩte na Ngai amũrathime. Na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa atĩ Bishop mũndũ witũ Stephen Wanjiru akoragwo Monol Park, East London to be precise. Okay. Kũu nĩkuo rĩu chairman witũ araikara thikũ ici, ũguo ndũgathake na kĩgongona gĩkĩ tondũ chairman witũ aikaraga UK, sawa sawa, na ndũgathake na chairman ũrĩa aikara UK we. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime.
Leke twambe tuheo rwimbo nigetha tuingire thiini wa ibuku-ini ria kuguuririo na tuhumburie thiini wa ibuku ria kuguuririo 2 na Kibale wa Boys. Sasa uko kwa mitambo, si sasa unaniangalia na unaniona? Babla Wanjiru, si sasa mko kwa mitambo? Abia mama na dadi wamesalimiwa na Bishop, na uambie nyinyi ni watoto wa Bishop. Bwana asifiwe sana, na mkule salama, na mkienda kulala mlale salama, na Mungu atawatendea mema, na Mungu awabariki na aweze kuwainua katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Sasa siku hizi sisi tunajizoeza kuongea Kiswahili, kuhubiri kwa Kiswahili, kuhubiri kwa Kiingereza, Kifaraja, Kijerumani, yote itapitia hapa kwa hii meza, na yote tutaongea na tutahubiri katika jina la Yesu Kristo. Tuheo rwimbo nigetha tuingire thiini wa ibuku ria kuguuririo. Wanifuata, wanisaka, wanataka kunimaliza, peke yangu sitaweza. Naomba Yesu mwana wa Mungu, niokoe, niokoe, niokoe. Hey Yesu, Yesu mwana wa Mungu, niokoe, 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 niokoe. Peke yangu sitaweza. Niokoe Yesu, nisaidie. Neno lako lasema, wewe ni baba wa yatima, unione, nirehemu, uniponye, Daktari Rafael. Yesu mwana wa Mungu, hakuna usiloweza. Niokoe, niokoe, mwana wa Mungu. Yesu mwana wa Mungu, niponye, niokoe, niokoe, niokoe. Nakumbuka wana wa Israeli wakiwa Misri, shida mingi, kilio kingi, wakakuita ukaitika, nami naomba, naomba Yesu mwana wa Mungu, naomba niokoe, niokoe, niokoe maisha yangu. Yesu mwana wa Mungu, naomba niokoe, niokoe. Yesu, Yesu mwana wa Mungu, naweza yote. Yesu, niokoe, naomba Yesu mwana wa Mungu, ombi langu kwamba niokoe, niokoe, niokoe Baba, niokoe, niongoze. Amen, amen. Hiyo wimbo ni special dedication to Kibale wa Boy na Babla Wanjiru. Si sasa mmeridhika? Simeona mtoto wangu ni mwimbaji, anaitwa Gladys Wairimu Githiri. Yesu mwana wa Mungu, niokoe. Huyo ni mtoto wa Bishop. Kwa hivyo hata nyinyi mtakuja siku moja tuibe pamoja na nyinyi. Sawa sawa, na mbarikiwe sana. Hallelujah. Muti Steven ni ndakuona we. Ni tondu ndirigite kunjariria no nginya ngucogothe.
ona Grislo Malida regete kujariria ona Musene nderegete kujariria ona Wanjoya nderegete kujariria uguo ona waingĩrĩrwo kamenya nĩ thutha wa hema na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ tondũ wa wendo ũrĩa Ngai witũ tũnyitithanĩtie naguo nĩ tondũ wa hinya wa Ngai witũ tũtungataga twĩ ngwatanĩro ĩmwe na twaragia kiugo kĩa Ngai twĩ na mũgambo ũmwe twaragia ũhoro wa ũthamaki wa Ngai twĩ na wendo tondũ tũrĩ arata Ngai mũngĩkorwo mũrĩ ũthũ naniĩ na ningorwo ũthũ nanyu rĩ tũtingĩruta wĩra no tondũ twĩ ndũgũ na nĩ tũnyitithanĩtio na wendo wa Mwathani na nĩ ũramenya nginya na mwana ũrĩa mwathĩki nĩwe ũhũragwo mũno mwana ũrĩa mwathĩki nĩwe ũcũthagwo iboko Ngai witũ nĩ mwĩhokeku haleluya nĩ tũkoretwo tukĩingĩra ũrutani-inĩ wa kũguũrĩrio na nĩ tũkoretwo tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Bwana asifiwe sana na nĩ ngwendaga tũingĩre hanini thĩinĩ wa Amosi 5. Bwana asifiwe sana. Amosi 5 rĩ nĩ tũngĩambĩrĩria kamũraini ka mbere tũmĩthome na arua no thiĩ ũnyitĩte kahora kahora tondũ thĩinĩ wa maũndũ marĩa marikĩrĩte gwa Saitani rĩ nĩ makanirie mwaki na ndĩrenda kũwakia na nyongerere Petro harĩa ngũhota na munyonagio gũkũ ngĩthiũrũrũka. Amen. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai rĩ gĩkĩ rĩ nĩ kiugi ta mwene kĩo. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai rĩ nĩ kĩega na tũtingĩhota gũkĩhakĩrĩra. Njĩragwo nĩ Gertrude Priscilla nĩ sugar coated. Nĩguo njĩraga Gertrude Priscilla tadirikania hatirĩ bata wa kũhakĩrĩra cukari kiugo-inĩ gĩkĩ atĩ nĩgetha ũgucĩrĩrie andũ. Reke ndawa ĩnyuo o ũrĩa ĩtariĩ nĩgetha ũkĩhone narua. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome thĩinĩ wa Amosi 5 nĩ tũgũkinya kamũraini karĩa ndĩrenda nĩgetha ũnyite. Ta iguai ũhoro ũyũ wa mũcakaĩko ngũmũinĩra. Ũcio nĩ Amosi. Inyuĩ mbarĩ ya Isiraeli, mũirĩtu ũyũ gathirange ti Isiraeli nĩ agwĩte. Mũirĩtu ũyũ gathirange ti Isiraeli nĩ agwĩte. Nĩoimĩte njĩra-inĩ cia Ngai. Nĩoimĩte wega-inĩ wa Ngai. Nĩehithĩte mũno. Bwana asifiwe sana. Ndangĩcoka gũkĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũingĩre kamũraini ga kerĩ. No, twathoma ka mbere. Ta iguai ũhoro ũyũ wa mũcakaĩko ngũmũinĩra inyuĩ mbarĩ ya Isiraeli. Ĩyo nĩyo raini ya mbere. Kamũraini ga kerĩ tathikĩrĩria. Mũirĩtu ũyũ gathirange ti Isiraeli nĩ agwĩte. Ndangĩcoka gũkĩra. Akomete thĩ o gĩthaka kĩao mũte akaga wa kũmũkĩria. Nĩ tũkũhota kwarahũra ũirĩtu na ũirĩtu rũgamagĩrĩra ũthingu ũrĩa warĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai tene. Nĩ atetwo gĩthaka. Nĩ tũraragia na Priscilla iraranjĩra ona kũndũ ta mabũrũri ma nanja
kanitha nĩ ciatiganĩirio igĩtuĩka coci ũhoro. Mũirĩtu ũcio nĩ athinĩkanirio tondũ Jezebel wĩra wake arenda atigĩrĩre nĩ aiganĩra kũrĩa itĩ-inĩ iria cia mbere thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mũirĩtu ũyũ nĩ ateirwo na nĩ atiganĩirio, nĩ ateirwo na nĩ arekereirio. Ariũ na ithe witũ, gũtirĩ kĩndũ kĩrekererie na kĩagĩirwo kĩene ta kanitha. Gũtirĩ kĩndũ kĩagĩirwo kĩene ta kiugo kĩa Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩagĩirwo kĩene ta ũhonokio. Ona gwĩ kahinda kararĩho ndũngĩroigire wĩ pastor, tondũ wahĩtũka ũguo ndũnyũ ũkuonekana ta arĩa atumia nĩ athire kũrora arĩa mendagia makorobia. Bwana asifiwe sana. Kwĩ ũndũ ũtangĩrarũgamire uge wĩ mũhonoku, tondũ kuoneka nĩ kũhenania ũrahenania. Bwana asifiwe sana. Atĩ akomete thĩ o gĩthaka kĩao mũte na akaga wa kũmũkĩria. Ngai nĩ ekwarahũra ngoro cia anake na airĩtu. Ngai nĩ ekwarahũra ngoro cia athuri na atumia, na nĩ mũkwambĩrĩria kũheo ũhoro na njĩra ya iroto na cioneki nditũ mũno. Na nĩ ũkũmenya wĩ mũthure na wĩ mwamũre wa gũkĩria kĩrĩa gĩtetwo gĩa Isiraeli. Kĩrĩa gĩtetwo nĩ ũgũkorwo wĩ hora-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria, nĩ amu rĩ, Mwathani Jehova ekuga ũũ: itũũra rĩrĩa rĩoimagarire andũ 1000 no andũ 100 magatigara. Andũ 1000 nĩ andũ 100 magatigara. Rĩu nĩ ithabu rĩa Ngai. Na kiugo gĩkĩ nĩ ngwendaga gũcokeria Priscilla, tondũ aranjĩrire tũtinaria mũno, no nĩ mararirie mũno na kamami gũkũ. Niĩ nĩ ndĩrorire kanitha icio andũ arĩa makoragwo kuo nĩ andũ akũrũ, nĩ ciatiganĩirio. Nĩ gwakoragwo kũihũrĩte, no andũ 900 nĩ mathire. Andũ 900 nĩ mathire. Andũ 100, 10% ya andũ arĩa monganaga nĩo matigarĩte. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa rĩoimagarire andũ 100 rĩtigare o andũ 10. Rĩrĩa rĩoimagarire andũ 100 rĩtigare o andũ 10. Arĩa magatigara a mbarĩ ya Isiraeli nĩ andũ anyinyi mũno. Haleluya. Nĩ andũ anyinyi mũno. Tareke tũigue kamũra-inĩ ga 4, tondũ rĩ, Jehova ekwĩra mbarĩ ya Isiraeli ũũ, tathikĩrĩriai: nongoriai arĩ niĩ, tigai kũrongoria ngai ici cia science. Tigai kũrongoria ngai ici cia thiomi fake, atĩ nĩgetha ũhĩngĩcwo meciria. Tigai kũrongoria ngai ici cia kũhoera mbango. Na nĩkĩo tũmaona na nĩ kũrĩ andũ maciaraga ciana ciao magaciĩkĩra karũrigi haha, na angĩ magekĩrwo kamũgathĩ. Nĩ kũrĩ angĩ nao mamohaga njohero, kwanja sana ciana cia tũirĩtu. Ngai witũ nĩ atũteithie, na tũchaini tũu nĩ tũcokete. Ũrakora rĩu nginya mũndũ ndoĩ meaning yako, no nĩ akohire kũgũrũ haha ũguo rĩ. Nĩ ngũkwĩra na ndũkambe kũra kanitha itakwĩrĩte kaba ũthiĩ ũĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha, atĩ nongoriai arĩ niĩ na nĩ mũgũtũũra muoyo.
twarongoria Ngai uria we na twarongoria Ngai wa Isiraeli, Ngai utari uhinga, Ngai utari rumena, Ngai utari kihuthio, Ngai utari ruthuro, ni tugutura muoyo. Na tigo uguo, ona ũgima wa mwĩrĩ ni tugukorwo naguo. Wonje ni uguthenga thiini witu. Bwana asifiwe sana. Tuingi au mekiraga ati sinaitwa hirizi. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni ari tha nyingi, nongoriai ari nie na ni mugutura muoyo. Ngai ti wa gwitirio raini ya J kana Q kana P. Ucio ti Ngai. Ni Ngai ehithite thiini wa roho-ini wa Jezebel na andu matirataũkwo. Maandiko moigaga thiini wa Akorinitho wa mbere 13 agikorwo rirahitia. Ona ingĩtuĩka nĩ thiomaga thiomi cia andũ ona cia araika, na ngorwo itari na wendani rĩ, ndariĩ ta kĩndũ kĩa rũthuku kĩrĩa kĩhũrithanagio gĩkagamba karagaca. Mwathani arogocwo. Na nĩ twanahutia tũkoiga nĩ tũgwĩciria na nĩ twĩcirĩtie ũhoro wa thiomi cia andũ na thiomi cia araika. Thiomi cia araika nĩ ciohoraga na nĩ ihonanagia. No thiomi cia andũ nĩ copy pasting. Oguo harĩa rĩiguĩkaga rĩrĩ inegene rĩtariĩ ta thani iria ihũrithanagio ikagamba karagaca. Bwana asifiwe sana. No ndũ cia andũ matiendaga kwĩrwo tondu nĩo moyaga laini kwao kanitha. Gũtirĩ laini cioyagwo ariũ na aithe witũ. Laini kuoya njega na deliverance njega nĩ kiugo kĩa Ngai gĩgũkũre na gĩkũrutio kombo-inĩ. Na Ngai witũ atũteithie mũno. Nĩngwĩciragia ũhoro wa nyamũ ici iretwo hilizi, amulet. Wĩcirie nĩ mũhianano ũrĩkũ ũcio. Na nĩ ũkoraga niĩ ndirĩ wareti andũ a Ngai. Stephen Muguti Bishop wa nĩ ndarĩ wareti. No Ngai nĩ mwega. Nĩ hetwo diary haha nĩ watho biũ. Na nĩ athondekaga diary wega. Ĩno nĩ wareti. Ukoraga tuhirizi tũtũ na tuamulets tũtũ twĩkĩragwo moko. Nĩ kũrĩ athuri mathiaga tũgathondekwo. Tugaikio waleti-inĩ atĩ ndikanage mbeca na ndangĩkaruta. Ona ngĩkũnengera mbeca rĩ, arutaga ũguo akamba gũkarora kona karĩ ho, rĩu akaruta akũnengere kĩrĩa ekwendaga gũkũnengera. Bwana asifiwe sana. Maũndũ mangĩ andũ marakuithio tarĩ mo Ngai no timo. Tariũ ngĩrora ũrĩa tũkoragwo twĩkĩrĩire doctrines cia makanitha, tiguo twĩkĩrĩire maathani 10 ma Ngai na tiguo twĩkĩrĩire kiugo kĩa Ngai. No nĩ twĩkagĩrĩra mawatho kanitha witũ wĩkaga. Kanitha witũ ndũrĩaga nyeni. Witũ. Kanitha witũ ũthĩnjaga Friday. Na ũthĩnjaga ndegwa. Na athuri a kanitha othe magakuaga thakame. Magathiĩ gũita nyũmba ciao gũcigitĩrithia. Nĩguo ũguo ndoiga nĩguo gwĩkagwo. Bwana asifiwe sana. Gwitũ gũthĩnjagwo Friday ng'ombe. Nĩ kũrĩ kũngĩ nao makona maruga manene. Magekĩrĩra iruga gũkĩra Ngai. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩkĩo Jehova Ngai araria kũgerera kanua-inĩ ka Amosi atĩ nongoriai arĩ niĩ nĩgetha mũtũre muoyo. Kwaya gũkorwo tuonjire mĩĩrĩ ĩno nĩ tondũ wa gũtũra tũrongoragia ngai cia mĩhianano. Tũtoĩ. Nũĩ nĩ twekorire nĩ tuimĩrĩra harĩ arĩa marĩ na ũhinga ta wa ici.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Nongoriai arĩ niĩ na nĩ mũgũtũũra muoyo. Ta thikĩrĩria ũigue Betheli nĩ kĩ? Betheli gĩtaragwo arĩ kĩgongona. Betheli ĩtaragwo arĩ kĩgongona. Giligali nĩ nyũmba ya ihoero. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 5. No rĩrĩ, tigai kũrongoria Betheli kana mũtonye Giligali, ona kana mũkĩre na Birisiba. Birisiba ũmenye nĩ gĩthima gĩtuthũkaga. Bwana asifiwe sana. Mũrongorie Birisiba. Amu Giligali matirĩ hingo matagatahwo. Mathamio nakuo Betheli gũtuĩke gwa tũhũ. Betheli ici tuĩke cia tũhũ, nyũmba ici twakĩte cia Betheli, makanitha maya twakĩte matuĩke ma tũhũ, mathengio biũ. Nakuo Giligali gũthamio gũthirwo biũ. No gĩkĩ kiugo twakĩhoka gĩkĩ gĩtiĩthamĩka ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke ngũcokerere hau kamũra-inĩ ga 5. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No rĩrĩ, tigagai kũrongoria Betheli. Andũ aingĩ marongoragia uge wa makanitha, no ti uge wa Ngai. Andũ aingĩ marongoragia doctrines cia kanitha, no ti kiugo kĩa Ngai. Tarĩu ngĩciria mwarimũ atwĩraga kwa example kana for kuria mũndũ igaga atĩa? For example. Aya, mwena wĩra wa gũthomithia bishop wanyu maũndũ. Mũndũ ũrĩa wahĩtia kanitha gwatuĩka nĩ arũgamio. Kanitha iria irũgamanagia na iria ihinganaga, no acio nĩ thũ cia Paulo. Ũngĩgaturia kanitha ciothe ihinganaga mĩhingo rĩ, ũkamenya aya nĩ thũ cia mũrata ũrĩa wa bishop gwĩtwo Paulo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩ arĩtie ũhoro wa mĩhingo mũno. Na for example, nĩ thengiũ Benedict Ndegwa. Good. Haha ndĩna arimũ, ona njethero wakwa koma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩciria ũhoro wa mĩhingo ĩrĩa ĩkoragwo makanitha-inĩ, no tuirie kĩrĩa mũndũ ũcio arahingĩrwo. Mũhingani thĩinĩ wa Mathayo. Bwana asifiwe. Aya, thĩinĩ wa Mathayo 23. Mũhingani ũcio ũrakũrũgamia atĩ anga nĩ ũrekire, anga nĩ ũraitire cumbĩ wa kanitha, anga nĩ ũrainire mbũri ene kũgũrũ. Mũhingani wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kũu Jezebel atũraga. Ũthome thĩinĩ wa 23, Mathayo 23 kamũra-inĩ gake ga 24. Inyuĩ atongoria atumumu, o inyuĩ mũkeraga rumuru na mũkameria ngamĩra, kaĩ mũrĩ na haroi? O inyuĩ andĩki marũa na Afarisai hinga ici, kaĩ mũrĩ na haroi? Nĩ gũkorwo mũtheragia gĩkombe na thani na ya igũrũ, no thĩinĩ rĩ ciũre ũtunyani na ũhahani. Cihũire ũtunyani na ũhahani. Kiugo gĩkĩ ũhahani kĩngenagia mũno. We mũfarisai ũyũ mũtumumu, abotherie gĩkombe na thani na thĩinĩ, nĩgetha ona igũrũ nakuo gũtuĩke gũtheru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarĩu nĩ andũ aigana manaingatwo makanitha atĩ nĩ maciarĩra kanitha-inĩ na nĩ ayuthi. Mũkũingati mũkũrũgamia wa kanitha, ndinakiuga mũgĩciarĩre ku andũ a Ngai, ithuĩ tũrĩ ũrutani-inĩ.
Bwana asifiwe sana. Mukuingati kanithari tarora gwake. Tarora gwataniro yake na muka na ciana ciake. No menye atiriri niwe uhatikaga muroithe mugunda. Na maandiko ni moigite hau matithomaga. Maandiko ni maregete andu aria mahatikaga mufutiti. Na makarumwo muno. Matthew 23 Baba Teddy. Matthew 23 muraini wa 24. Bwana asifiwe sana. Kanitha ngigirwo ta hindi yo hingitwo ri. Hihi no uthio konenga no wone mwathani. Kana gukamba kwiro aria mahingitwo mwena uyu. Murahingitwo niki? Tabo tiga kurora aria marahingo, tabo rore ahingani. Arugamania. Niĩ hũraga aria marugamana, gĩci mararugamia ndirugaga nao. Totoko ni matagithomithĩtio wega kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũkũingati niwe mũtongoria wa Thuatira na Perigamo na nĩ mũratawe wa Jezebel. Na maũndũ marĩa marekuo kuo marikiru ma Saitani ni maritu muno. Nikio maandiko maratwira thiini wa Mathayo 23 muraini wa 24 inyuĩ atongoria atumumuwe. O inyuĩ mukeraga rumuru na mukameria ngamĩra. Kaĩ mũrĩ na haroi. Andĩki marũa na Farisai hinga ici nĩ gũkorwo mũtheragia gĩkombe na thani na igũrũ no thĩinĩ rĩ ciũire ũtunyani na ũhahani. We Mũfarisai ũyũ mũtumumu abotherie gĩkombe na thani na thĩinĩ nigetha ona igũrũ nakuo gũtuĩke gũtheru. Tareke tũthome kamũrĩni ga 27. Kaĩ mũrĩ na haroi inyuĩ andĩki marũa na Farisai hinga ici nĩ gũkorwo mũhanaine na mbĩrĩra. Hau nĩho ngwendaga tũkinyio naho. Mbĩrĩra kĩndũ gĩkuũ. Tondũ na ciĩko iria irekwo kũu rĩ Thuatira kwa Jezebel na Perigamo rĩ nĩ iranunga gũkĩra mũndũ mũkuũ kana kĩndũ gĩkuũ. Ciĩna gĩko gũkĩra mbĩrĩra. Nĩ gũkorwo mũhanaine na mbĩrĩra cierũhĩtio na mũnyũ iria cionagwo irĩ thaka na igũrũ no thĩinĩ ciũrĩte mahĩndĩ ma andũ akuũ na gĩko kĩa mĩthemba yothe. Gĩko kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mbĩrĩra nĩ gĩko kĩũru. Ũguo nĩguo kanitha itarĩ na nĩguo ihana. Tondũ Afarisai na andĩki marũa hinga ici irerwo nĩcio ciĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ ici cia Perigamo na Thuatira na nĩo Jezebeli na nĩo mekaga maũndũ marĩa marikĩire mũno ma Saitani. Amen. Na nĩo mageragia kũgarũra uge wa Ngai. Maragia harĩa uge wa Ngai ũkũmabĩba. Bwana asifiwe sana. Mbĩrĩra cierũhĩtio na mũnyũ. Mbĩrĩra cierũhĩtio na mũnyũ. Kĩndũ gĩkĩ gĩ thĩinĩ wa Thuatira thĩinĩ wa Perigamo nĩ gĩakuire nĩ kũgeria kĩrageria kũgemererio. Nĩ ta andũ arĩa maregaga kũritaya wabici. Ũkonaga mũndũ nĩ aracũnga wabici na nĩ hĩndĩ aingĩra rũcinĩ thaa 2 ona ageria gũcaini ceki ndĩngĩcainĩka nĩ ũrainainire nĩ mũkũrũ mũno nĩ mũthiru no araregera ho. Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩ kĩndũ gĩkuũ kĩrageria kũhakwo maguta na gĩtingĩhakĩka. Ciĩko iria irekwo kuo nĩ ciĩko njũru na ireka maũndũ marĩa marikĩru ma Saitani. Kaĩ mũrĩ na haroi inyuĩ atongoria atumumu. O inyuĩ mũkeraga rumuru na mũkameria ngamĩra. Kaĩ mũrĩ na haroi
inyuande kimarwa na Farisai hinga ici ni gukorwo mutheragia gikombe na thani na iguru no thiini ri cio irio tunyani no hahanyi. We Mufarisai uyu mutumumu abotherie gikombe na thani na thiini nigetho na iguru nakuo gituike githeru. Mwathani arogocwo ni tandu aria monaga kihuti kiria kiri itho riaku no matirona kihuti, matirona boliti yenye iko kwa jicho lao, hawatazami boliti zenye ziko kwa macho yao. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku ariu na arithe witu. Twi thiini wa Amosi iyo yuma mugendi no riri tigai kurongoria Betheli kana mutonye Girigari ona kana mukire na Birisiba amu a Girigari matiri hingo matagatahwo mathamio na kuo Betheli gutuike gwatuhu. Tareke tuthome kabla-ini ga 6. Kirongoriei Jehova na nimugutura muoyo ndakaye guturikira mbari ya Jusufu ta mwaki. Jehova aturikire uguo mbari ya Jusufu ta mwaki atuike wa kurambia mwaki. Tareke tuthome tutige kwaria tutambite guthoma. Umarambie na kuu Betheli kwage ungihota kuhoria. Ationa Betheli na kugu gishinwo mwaki ucio waramba kuu Betheli kwage mundu ungiuhoria. Hallelujah. Tathikiriria uigue kamuraini ka mugwanja na tunyitanire hamwe. Tuthome riu haha kahora. Inyue o inyue mugaruranagia mucirire wa kihoto to ukarura ta muguta uthingu mugakiurangiriria na thiri uthingu ukarangiririo na thi kuria Thuatira nirona ta kuri uthingu kuria Perigamo nirona ta kuri uthingu kuria kwa Jezebelo rigithio uthingu ndurangiririo na thi. Bwana asifiwe sana. Uthingu karangiririo na thi waganu ugatugirio development cia kanitha igatugirio. Bwana asifiwe sana. Development ici ciothe igatugirio gukira uthingu uria wi thiini wa kanitha. Uthingu karangiririo na thi. Jezebel bagatigira ne arangiririo uthingu na thi. Siringi igekirirwo muno, mihothi igekirirwo muno, development igekirirwo muno tondu uthingu ni urangiririo na thi. Mwathani arogocwo. Uthingu ni utige kurangiririo na thi thiini waku. Ona warangiririo kuria Betheli, ona warangiririo kuria Girigari, leke uthingu tige kurangiririo thiini waku. Rugama ta njamba ya mothe irutire gutungata Ngai. Tathikiriria ugue kamuraini ga 8. Kirongoriei ucio mumbi wa njata iria ciitagwo kirimira na karau. Icio ni njata igiriirie nene muno, uria ugaruranagia nduma iria ndumanu igatuika rucini, ningi agatuma muthenya utuike utuku, uria ni witaga mai mairia riria inene akamaitururira thi. Jehova nirio ritwa riake. Ugai amen. Na nituguthoma hau kamuraini ga 9. Owe uria utumaga wanangi ufanirie andu aria njamba ta ruheni. O uria utumaga, Bwana asifiwe sana, wanangi
uhofanerie andu aria njambata ruheni kwanangika gugagikorerera gituro kiria kiirige. Ni twatwarana andu a Ngai ndika ni turatengera kana ni turathie wega no ni turanyita. Aya magaruranagia musirire wa kihoto. Ni uri wamenya nginya ona muthini no ahatagiririo thiini wa kanitha-ini. Ni uri wamenya na mutumia wa ndigwa na single mother no mahatagiririo makanitha-ini. Koja single mother makona thina tondu mataragwo kategori-ini ya ekuirwo. Uronu ukihoya muthuri wene karamu. Bwana asifiwe sana. Kana korwo heiruto mukurutaga uthiunengera muthuri wene mbeca mwire na wi single mother mutumia akuone. We urakuo ta mwikuirwo kanitha-ini ucio. Tondu thinguri wa Ngai ri ni urangereirio ona matirakuona wi ndungata ya Ngai wi mutumia kana wi mundurume. Marona mwikuirwo woka kuya thuri kanitha matirecirio thire kumathia Ngai. Bwana asifiwe sana. Matireciria uthire kwambararia muthamaki wa thamaki marona muici wa thuri. Kwa joro hitio cenjie nguo cia magarura meira iria wekirite sande ticio gekira sande na ticio gekira sande iyo ingi na ni mwaragia na muthuri ura mutongu kanitha ucio ni wa muhoete bairo we ni haku no ndigukwira uria kwiragwo ni haku mwande ni ndigukwira uguo no ni wega ukiigue. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni ari tha nyingi na Ngai witu ni mutugi no Ngai uyu ni we ugaruranagia ndume iria ndumanu akamitua theri. Ngai uyu ni we ugaruranagia Ngai uyu ni we utumaga wanangi kiugo kia Ngai niguo kiroiga wanangi uhofanirie andu aria njambata ruheni. Nituonete andu a njamba bururi-ini yo mahofaneirio ta ruheni. Uturika wao wa kanua gathira uturika wao wa mwiri ugathira tondu mahofaneirio ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Makahihinywo tondu ruria rwale barelecho muhihinyi ukarigwo oi mundu no yo raturikaga njukua-ini cioteti. Mundu no yo raturikaga kigongona-ini. Mundu no yo raturikaga ati tondu rari chairman wa munanda. Mundu no yo raturikaga ati wo chairman wa nyumba 10. Bwana asifiwe sana. Tondu oyo ri tumaga wanangi uhofanirie andu aria njambata ruheni ucio niwe Ngai. Kwanangika gugagikorerera gituro kiria kiirige. Gituro kiria kiirige ni kuga andu aya njamba maikaraga nyumba iria mbatura-ini maria mairigitwo gated community. Nituthomete uhoro wacio muno thiini wa Old Testament ati matura maria mairige. Hallelujah. Ukona ni ambia guka kurengerwo thitima ni ambiriria guconorithio. Hallelujah. Ngai witu ni mwihokeku. Taki tucoke na thutha hanini thiini wa kamuraini ga kanana kirongoriei ucio mumbi wa njata iria cietagwo kirimira na karau uri ugaruranagia nduma iria ndumanu igatuika rucini ningi gatuma muthenya utuike utuku o uria wina o uria ni witaga mai mairia riria inene akamaiturura thi. Jehova nirio ritwa riake. Uyu na mwageria kurangiririo thingu wake kuria Thuatira na Perigamo na kuria kwa Jezebeli na mwageria kuruta magogona maria mariku muno ma Saitani thiini wa makanitha-ini maya. Niwe ugaruranagia mahinda na mathaa uyu Ngai. Niwe ugaruranagia mikire ya maundu. Bwana asifiwe sana. Niwe ugaruranagia
nduma no theri na ati no atahie maĩ ũguo na rũhĩ rwake aruige harĩa kwenda tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũiguatha. Gĩtũũro kĩa andũ aya kĩrĩa kĩirige megũconorithirio nyũmba icio ciao thĩinĩ. O kũu makiuga nĩ njikaraga Membre na nĩ gated community. Kũu no kuo gũka kũhihinyĩrwo rĩ nĩ gũtũrĩkĩra Jehova Ngai, nĩ gwĩka maũndũ ma ndaimono thĩinĩ wa Thuatira na Perigamo ũtongoretio nĩ Jezebeli. Bwana asifiwe sana. O kũu he mutumia ũmwe wahũrire thimũ kuma USA akĩnjĩra we nĩ mũtongu mũno na nĩ ahostaga andũ a Kenya aingĩ mũno. Bishop niĩ ndĩ mũrathime USA nyũmba nĩ ndĩ nyũmba nyingĩ mũno na ndĩ na indo, ũcio nĩguo warĩ ũira, na indo iria ndĩ nacio nĩ nyingĩ mũno. Agacoka hakĩrĩkĩrĩria na ndĩ na mĩaka 38 na ndirĩ mũthuri, niĩ ndirĩ mũthuri, ũgakunya mahiga na ũgakira. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ arĩa moka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kuma bũrũri witũ wa Kenya nĩ ndĩ manyitaga ũgeni ona hunjia. No nyende wĩcirie ũhoro ũcio, ngĩrigwo rĩu ngwĩciria harĩa hakwaga mũthuri kana ngwĩciria harĩa ha indo, we ũngĩciria hakorwo nĩwe. Ngĩmwĩra wa ithe witũ indo itiratonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nyũmba icio nĩ ũgũcitiga, ngari icio nĩ ũgũcitiga, dola icio wĩ nacio nĩ ũgũcitiga, ona euros icio mwĩ nacio nĩ mũgũcitiga. Ngĩmwĩra niĩ na niĩ gũkũ Kenya nĩ ndĩ indo nyingĩ mũno tondũ nĩ ndĩ kiugo kĩa Ngai na ndĩ mũtongu mũno tondũ baba niwe mwene thĩ. My dad niwe mwene thĩ, tiga rĩu yohetwo kaportion kanini bũrũri wa USA. Baba witũ niwe mwene thĩ, nĩwona iria rĩrĩa inene nĩ rĩa dadi, nĩguo ndamwĩrire. Nĩwona kũrĩa kumaga mwaki irĩma-inĩ volcano, kũu no kwa baba, nĩ kwa my father. Bwana asifiwe sana. Nĩwona kũrĩa kwĩ heho ĩrĩa nyitanu, kũu no kwa baba. Na nĩ niĩ mũkũrũ, ngĩmwana nĩ niĩ mũkũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩrĩwe reke tũgĩtige macio ndĩrona tũmbiũka na gũkũ, ona ndoka ndikũgerera moko-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ndagũtaũkwo na ndikwenda ũkoigaga nĩwe waringirie Theophilus mũkuru. Ĩno ĩ moko-inĩ ma Ngai. Githĩ tiguo tũrathomire maandĩko? Ĩgwatĩirwo ũguo nĩ mwene ũhoti, nĩ kĩgongona kĩgwatĩirwo ũguo nĩ mwene hinya. Na ngĩgĩtũmwo kũrĩ andũ arĩa ngũthiĩ kũũria we nĩwe ũ. Ngĩmwĩra andũ acio arandũma kũrĩ o, no ndĩmaheire wĩra wa kũhata, ndingĩthiĩ kũmoria we nĩwe ũ. Ona matingĩona wĩra wa ocimeni gwakwa. Githĩ ti wega tũkĩihũragia andũ a Ngai? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Indo iria twĩtĩaga nacio nĩ cia gũthira na mwene cio nĩ Ngai. Ngai witũ arotũteithia neke maũndũ manene igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Ũhoro wa njamba ici ikũhurio guo ta rũheni, nĩ ikũhurio ta rũheni. Bwana asifiwe sana. Icoke ciambĩrĩrie kũhihinywo na igũkorererwo matũũra mao macio mairige. Naya nĩo marehokerwo Thuatira, na nĩo marehokerwo Perigamo, na nĩo marehokerwo
wira ni Jezebel. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Njata ici nĩ iria nene mũno. Njata ici nĩ iria nene mũno na iria irĩ igweta. Na nĩcio ciĩkĩraga ũtheri matu-inĩ. Na mwene ici nĩ ahotaga gũcigarũrania gũkagĩa nduma ona ciĩna ũtheri mũnene ũtarahutĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome Kamũra-inĩ ga 10 nĩgetha tukinye handũ he haha. Oni gũthũra mathũraga ũthikĩrĩrie mũno kũrĩa Thuatira, kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Perigamo, kũrĩa kwa Jezebel. Bwana asifiwe sana. Ũthikĩrĩrie haha mũno Oni gũthũra mathũraga ũrĩa ũkananagia maũndũ thome-inĩ, ũrĩa waragia ũhoro mwerekereru magakĩmũnyira. Ũrĩa waragia ũhoro mwerekereru kũrĩa Thuatira na Perigamo, kũrĩa kwa Jezebel, nĩ kũmũnyira mamũnyiraga. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo ũhoro wa gũcokia ũhoro harĩa thome-inĩ kĩhingo-inĩ. Ũrĩa ũrutaga magongona marĩa magĩrĩire mothe njĩri thome-inĩ kana kĩhingo-inĩ nĩ kũmũnyira mamũnyiraga. Tondũ nĩ ahotomagia magongona mao. Tondũ nĩ ahotomagia ũhinya wao. Nĩ ahotomagia mĩkĩre yao ya maũndũ. No ruti wa magongona ndwĩhokagĩrwo andũ othe nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Oni gũthũra mathũraga ũrĩa ũkananagia, nĩ waigua kana yaku hihi ĩroiga atĩa? Oni gũthũra mathũraga ũrĩa ũkananagia maũndũ thome-inĩ, ũrĩa waragia ũhoro mwerekereru magakĩmũnyira. Mũndũ ũngĩaria kiugo kĩa Ngai kĩna manaroho gĩa ũthingu na ũtheru, ambia kũrathĩra ũhoro wa Ngai kuma harĩa thome-inĩ nginya kũrĩa kĩgongona-inĩ thĩinĩ, andũ aya nĩ kũmũnyira mamũnyiraga. Na nĩkĩo manyirire Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ mbara yambĩrĩirie kĩhingo-inĩ. Mbara yambĩrĩirie kĩhingo-inĩ. Na niĩ ndimenyaga mũrũ wa Ngai arutire mũcari sako. Akora andũ arĩa mendagia na arĩa magũraga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ũthĩnjĩri ũkĩambĩrĩria kĩhingo-inĩ, thome-inĩ. Akiuga nyũmba ya awa nĩ ya ihoero, no inyuĩ mũmĩtuĩte ngurunga ya tunyani. Inyuĩ mũmĩtuĩte ngurunga ya tunyani. Kũrĩa kwa Perigamo ndũngĩendwo, kũrĩa gwa Thuatira ndũngĩendwo, ona kũrĩa gũtongoragio nĩ roho wa Jezebel ndũngĩendwo, tondũ wa kwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Nĩ ũkũingatwo. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku no nginya kĩrĩrũgamio na kĩingatwo. Na wetherwo mahĩtia, gũtuĩke nĩ warũgamio mĩeri 3. Anga nĩ ũrarorire Turesara na ritho rĩũru. Alafu kwĩna mbeca ũtahingĩtie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũgecirie wĩ itũũra ũngĩendwo ũkĩaria ma. Ndũgecirie wĩ mũndũ ũngĩtĩĩwo mũno ũkĩaria ma. Ndũgecirie wĩ mũndũ ũngĩambarario mũno ũkĩaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ gũthũra mathũraga ũrĩa ũkananagia maũndũ thome-inĩ, ũrĩa waragia ũhoro mwerekereru magakĩmũnyira. Ũiguaga andũ maiguo manogetie. Tarũ rĩu tũnogagia andũ aigana.
mathia gwake Theophilus maka mehorie ai nigethire warecho kana nirecho wagethire tiga mehorie ni kunyirwo no tutiriuma thuome-ini tutigithirie kuga uria Ngai witu arenda tutikuma haria kihingo-ini tutigithirie kuga uria Ngai witu arera andu ni ihinda ria andu kwirega ni ihinda ria andu kwirira niona wanyiro na waira ngoro ni nie ndaguthaitha witikire urianirie na mahuri waira ngoro ni nie urianirie na mahuri na urianirie na maini ngoro ni gutiga kuira tondu thome-ini ndiriuma. Bwana asifiwe sana. Thome-ini ndikuma. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo thikiririe haha waira ngoro ni nie waigua ni urairio ngoro ni nie uthii ugure tumaini na tumahuri urianirie ukonogoka wega muno. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguaga. Tareke tuthome kamuraini ga 11 nigetha ndikie nyume hau tondu wa uguo kuona ati ni murangagiriria mundu muhuthu ni arangagiririo nikio tuthomire haria thiini wa Mathayo 23 muraini wa 24 ati inyu mumeragia rumuru mumeragia ngamira mugathura rumuru mehia maria manene menda-ini cianyu no tumehia turia murathura ni tumehia tunini. Tathikiriria uigwe kuona tondu wa uguo kuona ati ni murangagiriria mundu muhuthu na mukamwitagia ngano ya marutari nyumba icio mwiyakire na mahiga macuhie mutikire hindu mugacitura na migunda iyo miega muhandite mithabibu mutire hingo mukanywa ndibei yayo. Ugai amen. Tareke tuthome kameni ga 12 tuigue horo wa mehia. Niamu ni njui mehia manyu uria maingihite na mahitia manyu uria manenehete oinyu muthinagia uria muthingu na mugetikagiria mundu arute indo cia gwikura nao aria agi masira thome-ini makamaheta-hetaga matigatuirwo wega. Bwana asifiwe sana. Makamaheta-hetaga we tabotige no amenya uyu no we no heta-hetwo mwana waku age kubatithio gitonga kirokire ire itura kibatithirio mwana aito maito nini liko na koridoro wedikio. Bwana asifiwe sana. Ukaheta-hetwo ugathengathengio tondu wi mundu mukia tondu wi mundu muthingu waheta-hetwo ukerwo ndu ucio rekereke mundu uyu ahituke. Githirio na gona itura-ini ni kuri ciana cia muthini ihitukaga ukaigua mwana ucio ahitukite wega muno arari na marks njega muno na kuri etwo thukuru gitonga kimwana wa gitonga ko ne agwite na tonamenya muthini uria ndehota gutwara mwana agathie gutegera kuri tondu niba yakwa ni muthini muno ri ndoka ndimuheta-hete tondu ni njui ndehota kuingiria mwana thukuru ino ndari kindu ona rugio kuu gutiri. Bwana asifiwe sana. Nigetha chance ino yaga ri inyu nyuaga ici cai mujitire mwana wako ni ciana cigana ciana ingira thukuru na maritwa ma ciana ciene cia thini tondu mundu ucio ni araheta-heta na ni muthuri wa kanitha haria mbere ni wa Perigamo. Ucio ti wa kanitha ni wa Perigamo. Ni athuri a Perigamo na atumia a Perigamo. Bwana asifiwe sana. Na murata wao ni Jezebel na maundu maria mekaga maundu maria mariku muno mekaga maundu maria mariku muno ma saitani. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie.
tondu Ngai witu ndari hindi egucenjia na wandu ari agima kaga kindu gia gwikura na mugambo wa muthini ti kaingi na kaingi uiguagwo ona wi mwega ni ugaruranagio na njira nyingi muno. Ngai witu ni mwega niguo andu aingi mekitwo niguo ciana nyingi cia thini thinikanitio. Ngai witu ni mwega. Tareke tucokere hau kamuraini ka 11 na ga 12 tunyitithanie tondu wa uguo kuona ati ni murangagiriria mundu muhuthu na igoti-ini ni arangagiririo fiu we mundu muhuthu arangagiririo fiu na mukamwitagia ngano ya marutari nyumba icio mwiyakiire icio njirigire na mahiga macohie mahiga methagwo fundi magaicohio tabundi uria wakwa witagwo Mwaura magaicohio makaigwo kabiro. Bwana asifiwe sana. Mutikire hingo mugacitura na migunda iyo miega muhandite mithabibu mutire hingo mukanywa ndibei yayo neamu ni njui mehia manyu uria maingihite ni njui mehia manyu uria maingihite na mahitia manyu uria manenehete o inyuĩ muthinagia haha niho ndirenda unyite o inyuĩ muthinagia mundu uria muthingu tugacokio haria haha rugongo kuhinyiriria gukinyangiriria mundu uria muthingu. Bwana asifiwe sana. Muthinagia mundu uria muthingu ona kanitha-ini niwe uthinagio kwa njira okorwo ni urotaga kiroto ukwambiriria gutumwo thu ni mutumia wa pastor ucio urohitie kwa njira winithie rwimbo gukira muiritu wa bishop we ukiuina rwimbo rwega guku Theophilus gukira muiritu wakwa we ni ukurugamio kanitha utafukuswa niki we uroka gutunya andu ite ume na kuo ima uke hakwambiria kule gogonia. Bwana asifiwe sana. Oinye muthinagia uria muthingu na mugetikagiria mundu arute indo cia gwikura nao aria agi masira thome-ini mukamaheta-hetaga matigatuirwo wega. Masirira haria thome-ini mukamaheta-hetaga nigetha matigatuirwo cira wega. Tagikirira muro wa ithe witu tondu riu gugika atia tathoma verse 13 tondu ucio mundu uria mufasiriri no gwikirira ki hingo ta iyo amu ni hingo njuru. Amen. No gwikirira ki amu ni hingo njuru. Ngai witu ni arega andu a Ngai turi o hamwe kana ni tukomire. Reke twambe tuheo rwimbo tucoke tuthie na mbere na hau hangi kuria ta tuheo rwimbo. Tiuguraga na thu
bara muno akerireria akome toro atangiokera inde Ngai we nĩ ũĩ nĩũgũraga na thutha kĩũria na ngoro hihi nĩkĩ kĩambĩrĩria nĩũgũraga na thutha kĩũria na ngoro nĩkĩ kĩambĩrĩria akĩnjĩra kuma mũthĩ ndakananyone na mũriũ mwanake nake akĩndiga nĩndarerire mũno onginya niĩ ngĩmena kumbe Ngai we nĩ ũĩ ũndũ itamenyaga nĩ ũyũ atĩ tondũ namwendaga Ngai nĩ ũĩ weti wakwa nĩũgũraga na thutha kĩũria na ngoro nĩkĩ kĩambĩrĩria nĩũgũraga na thutha kĩũria na ngoro hihi nĩkĩ kĩambĩrĩria na nĩũnyitagĩrĩra nĩ thengio nĩ ũtugi nandĩkĩtwo kũndũ wĩra ndarokaga orocinĩ ngeraga Ngai nĩ wega mũthenya ũmwe nĩ wakĩire ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo nĩndabutwo wĩra nĩndarĩrire mũno ona ngĩiyũrwo nĩ ruo na kĩeha kĩingĩ ngoro nderiragĩria o gũkua ngerirĩria thĩno thire ũmũthĩ ũyũ nĩĩriraga nĩũgũraga na thutha kĩũria na ngoro nĩkĩ kĩambĩrĩria nĩũgũraga na thutha
ndihuraga na thutha ngarigwo niki kiandiragia nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ Reverend Rachel wa Ngari, na reke ngwĩre nĩ rwĩmbo rwĩna ũira mũnene tondũ guo roiga nĩguo. Ngai witũ nĩ mwega. Kwĩ hĩndĩ ndwari yehire na hĩndĩ ĩyo Ngai nĩ aramũguũrĩria harĩa ndwari ĩyo yoima na nĩ ame against ũndũ ũyũ. No akĩnjĩra rĩu onaniĩ njohora mũthuri wakwa ndethire ngĩmwĩra kamami nĩ kwenda wendete gũthiĩ ũrathiĩ kũ? Ai ke ngwĩre nĩ kũigua makaiguaga nĩ mageretie kũninana. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩ matunganĩre makĩmũhe mwaka atungatĩri rĩkorwo haha nginya kũgũrũ makĩmũhe mwaka. Gĩmwe tu nĩ twana twakwa twakĩrwo tiga kũmaka nĩ ngũkwĩra ũrĩa hokaga. Mbara ingĩ nĩ ibataraga ũrũme. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ruo na mbugĩrĩrio ciathire matũ-inĩ makwa mĩeri mĩaka, no nĩ ngocaga Ngai tondũ ndiagire hope. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hinya ũrĩa Ngai witũ atũhete wa gũtungata nĩ wa kũmũtĩithia na kũmũgocithia. Niĩ ndigũkũhitha na mũtigakinyie ndeto ici tondũ nĩguo mwendete gũkinyia riboti. Reverend Rachel nĩ ekĩraga nguo ũguo ngamũrora agĩũka, ngamũrora agĩthiĩ, ngona nĩ ekĩra kĩratũ kĩa high heel kĩa white na kĩngĩ anjĩraga gĩtagwo wenje, anga wenji no kuri. Ngamũrora ngona ta atarĩ we ũrĩa waigaga mbu nĩ ruo rwa mwĩrĩ. No ngera Ngai nĩ thengiũ tondũ wĩ wa ũhotani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wa mamwe ndamwĩrire atonete na maitho no tahingĩte. Ũguo nake nĩ abatiĩ nĩ anengere kanyamũ kanini mũkĩruta first fruit mũmũririkanie, mũkamũririkania rũciũ first fruit yake rĩ anengere bishop direct. Sawa sawa. Yakiona no yage kũgera pay bill-inĩ, yakiona no yage kũgera thimũ-inĩ ciakwa aeke atĩ direct. No igua Ellen Mucene nĩ ndamũtũma mũkinyie riboti ũmirika gĩtau. Ndatũma Lois Ndamaiyũ na Gladys Wairimu na Ellen mũkinyie riboti ĩyo mumwire kĩrĩa first fruit yake arehe direct. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na sadaka arute na arehe direct. Ucio ndamwĩtĩkĩria arehe direct na ndagatũme na thimũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Na ndũkanamakio nĩ moritũ o mothe marĩa ũragerera thĩinĩ wamo. Makio nĩ ũrĩa mwĩtainio na Ngai. Ũkamũririkania mũno Joseph. Na we nĩ njũĩ nĩ ũhotaga gũtarĩria wega. Ũgatarĩria wega ũmwĩre nĩ tũratũmirwo kĩama. First fruit yaku this time round unengere mũthee direct. No igua mirika gĩtau. Ona Margaret nĩ akamũteithia. Margaret Njũgũna. Ngai amũrathime. Amen. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Na mathaa namo rĩ marahana ta marathira. Reke tũrĩkie na kamũra-inĩ ka 14. Akarehe mbeca baribari. Ithe na ende ũrĩa ngwĩkaga George Kĩarie.
ngakwatiga kugerera hau gerera haha oka. Bwana asifiwe sana. Tondu ucio logoria I maundu maria mega tiga maria moru nigetha muture muoyo. Na mweka uguo Jehova owe Ngai mwene mbutu cia ita ni agaturania na inyui o ta uria mutuire mugaga. Nona ni hari ndu tutuire tugaga wa Ngai guturania na ithui. Bwana asifiwe sana. Agatutikuhingira ibuku riri haha ona gutuika twina ihinda ria guthoma ibuku ria mundu gwitwo Amos tuma thiini wa kuguririo igiri haria turakinyitie ira ni uhoi na nikio ngukaga haha iri reference nigetha tuthome maundu meri matatu. Ngai witu aromurathima na mwike wega na ndimwendete ni tondu wa mwathani. Ni kuri no tungata urathie na mbere Githurai 44 na ni utungata wa Ngai ti wa mundu ni wa Ngai. Unyitirire ina mahoya aria mekuoneka ni monekane na Ngai witu amutongorie maundu-ini mothe. Ni turi na mahoya muthenya wa Friday kuria Kawangware. Theophilus TV, murata wa Ngai. Ngai we muhini we muthondeki we mumbi wa nyumba niguo ndagutua ndiuhihinyite ndiuthondekete ukandura ukandua Ngai ukiri ongenda. Ngai ni aretera ingĩũgeragia mũndũ ingĩire na ruo na maithori tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mumbi wa nyumba niguo ndagutua ndiuhihinyite ndiuthondekete ukandura ukandua Ngai ukiri ongenda. We muthaturi mutumia wa Manoa atũire arĩ thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi ona ningĩ we mũthondeki we mumbi wa nyũmba nĩguo ndagutua ndiuhihinyite ugathondekete ukandura ukandua Ngai ukiri ongenda. Nĩ ũndurĩte ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mumbi wa nyũmba nĩguo ndagutua ndiuhihinyite ũthondekete ukandura ukandua Ngai ukiri ongenda. Sela malekothu Daudi age
kero riake tondu wa mugereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũmũthamaki. Ngai we mũhihinyi, Ngai we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua tondũ harĩ niĩ nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete ũkandurũka ndwa Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete ũkandurũka ndwa Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandurũka ndwa Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandurũka ndwa Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Rĩrĩa mathĩna na moritũ moimĩra mũtũrĩre-inĩ witũ nĩ tũiguaga tũgĩtangĩka mũno. Mahinda-inĩ ta macio twagĩrĩirwo tũhoyage tũtegũtigithĩria na tũmenyithagie Ngai maũndũ marĩa mothe twendaga, o ta ũrĩa ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Athesalonike wa mbere 5:16 kenagai hingo ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria na mũcokagie ngatho maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩguo Ngai ekwenda kuma kũrĩ inyuĩ arĩa mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ mũthenya wa Friday tarĩki 4 mweri wa Novemba kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Ngomongo. Tũramwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers marĩa tũgatongorio nĩ Bishop John Gĩthire. Ngai arokuohora cioho-inĩ ciothe iria wohetwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Magongona mothe ũrutĩirwo ma ndaimono maroharagana. Ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru ũcine na ũtuange magongona mothe ma ndaimono. Na Reverend Rachel Wakuria. ndambararia kiugo gĩaku, ndatia hinya waku Ngai witũ, nĩ ndatia ũtheru waku, nĩ ndatia ũthamaki waku, nĩ ndatia ũnene waku, nĩ ndatia presence yaku. Wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Mũkai tũgoce Mwathani. Joya igũrũ yende mũbacania wanandirĩrĩra, mũtirima wakwa wananjarĩrĩria, ona itarĩ ikuhĩ Mũthathaiye. Nĩ twagũthathaiya mũno, twakũnenehia mũno, twakwambararia mũno, tũiga wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene. Tũcemanĩtie haha ũtwarĩrie, tũigue uge waku, tũigue uge waku na tũmũhe mabataro maitũ, tondũ twahoya twĩ gũkũ thĩ twĩtĩkĩtie na tũtarĩ na ũcuke ngoro-inĩ nĩatũiguaga. Ririkana nĩ Friday ya tarĩki 4 mweri wa Novemba mwaka ũyũ wa 2022 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Ngomongo kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Jehova moragĩte mwana wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, kokinya wa kana. Ũyũ nĩ ũragani ũkĩrĩte wa Saũlũ, nawe waiguire tha, wĩyo thambagia, wĩyo theragia. Gũka na mũthuri waku, mũtumia, mwana, ona nginya mũrata, mwĩgwatĩre irathimo cia Mwathani. Inyuothe mwĩ anyite ũgeni.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.